Nurwaigwa tene ri. Tene nurwaigwa ndumetagwo itharia. Yes. No itharia kiugo kiumanite na gugitharia. Wiciragia githaria ukagutharia ki? Wendo. Ngoro. Wendo malavulavu. Ese sitharagia. Akakwire gutiri mundu tari kiroto giake ona kioneki giake thiini wake. Until magakinyanira he mundu ugutonya thiini wake akaheo kanya akahungura na akaheo nginya gutwa gathikagiririo wanyita na akaheo nginya kindu gitagwo quality time wanyita no riu atonya tari let me tell you one thing tari mucie wa mundu mucie wa mundu nigetha witike mucie ukoragwo na mutumia ugakorwo na ciana na muthuri we mwe na muthuri ni tondu riu ni hakiriri ni hari utiganu wa nyumba na mucie wanyita tari gioka gwaku ri ijoka gwaku ndoka mucie woka mucie gwakwa ndoka mucie gwakwa ndoka kunyona nyumba aca no tari ndungijira mundu ta Jei ati urari mucie kwa Jei ndirathite gucera Jei gwake nyumba gucera gwake nyumba wanyita na riu andu acio riu igua ndakuheritwa ria metagwo itharia riu icio ri wanyita atonyaga kou wanyita akanyita ngoro ya mundu umwe tu akanyita ngoro ya mundu umwe tu mukundu kuguo othe agatigirira ni atharia niguo wanyita riu na rugeci ati limitation ati no hau au tohotu ati mihaka ati hau acio moyagirwo muno tondu riu ni wakiona mundu ucio riu ni arikia gutonya thiini wa handu hombe no kire gituma rukorwo ruri runene muno gwakinya ni uhoro wa kiria ri wa wendo ri ruo rugakorwo ruri runene ni tondu kata ukoraga mundu mugima ti mwana ukoraga mundu mugima either wamumenyera guku Nairobi kana wamumenyera gicagi kana muonanira haria hangi koguo ni mundu ukinyitie miaka na ndiraria uhoro wa miena yeri wanyita kire gitumaga hagie na ruo runene riu ri ukamomora maundu maria mothe me thiini wake ukambiriria gwaka mwako mweru thiini wake na mwako ndwakaga wi wika mwakaga nake in the hope tondu ni kwena consent exactly yake ni atikirite ni wambiririe gutharia iroto ciake wikire ciaku kana cia nyumwe nake ni atikira wambiririe gutharia maono make tondu riu ni atikira tondu ni akuona ni ona bwe mundu mwega akunengereria ngoro yake oro uguo akunengereria nginya meciria make ta imagine ati mundu wa mucenjia to an extent ya ati ni arakuonera time ni arakuonera time kinya hwaini no murugame nake ara Bank of Baroda na ndararugamaga na mundu ndari mundu ararugamaga nake ona weekend by the way ni muracemania nake kure ma bypass na ni aramenya uria ungiatigite kuria amwirite atia ona no kona ndari no ngiatigite kundu thina ukoragwo wi hau tondu wa riri mundu nake akirite akauga atiriri nie okone kuhika wanyita yoko ni kuhika uria ukahikira ngakorwo ndimuhete ngoro yakwa yothe ndimuhete meciria makwa mothe ndihothe nginya mwiri wakwa nengere mundu uriku uyu mundu ucio ugagiuka jamba njega kana njira gicemania na nyina ngari we ndari na iroto ciake ni hari nacio kana nie gicemania na nyina mburu ndari na iroto ciake alikuwa nazo na nikio riu hagiaga ruo tondu wa riri no kona nyina ngari ri ni ugite atiri mutana cemania ni hari kiroto gitagwo atiriri ati nie ngenda guthie ruraya ni ari kiroto gitagwo atiriri ati nie ngenda ku master degree iria ndi nayo wanyita ni ari kiroto gi atiriri ati nie ngenda guikara kundu kuna wanyita icio ni iroto ciake wanyita hagacoka hoka kamundu kana thari urogi goka naguo kakamuikarira thi kakamwecio naki kakamwe iroto ma promises umuikaritie hau thi ugacoka ugatuika huria thani thau nwanyita ukamuonera kindu gitagwo time nake agakuonagira kindu gitagwo time nwanyita ona no thie to an extent by the way agukomba mbia nigetha umu please ona no thie to an extent ya gukomba mbeca nigetha akuhature hario hatite nwanyita koguo agakwihothera we agakwinengera nwanyita riu wengera kwenda nake wanyita ari na iroto icio riu thina ukagira atiriri ucoka ningi kuigua ati maundu macio wa mwirire ati we mundu ungi ningi uraikaria thi ukamwira maundu ta macio onake agoira mutego-ini uti atia mutego-ini uti atia nikio riu uhagia ruo runene na merirwa tondu riu muraria uhoro wa kindu nginya gitagwo time ino ndangwira ni quality time irio mutereire kana ira muteanire ito ni mena eri
Nimena eri by the way. Kwa mundu ucio akira akeuria atiriri. In fact, ninde korire atia. Ndio amwejo amwe atiriu. Tore mundu gwitwo ria kari Newton Karish. Ni arete muiretu. Akamwira atiriri ni reke ngutaithie ngwire. Ni haria ruo rugakunyitira tugathie airport. Waciarire ng'ambo. Uciarire ndege-ini. Ti ng'ambo ndege-ini. Tingabo aziarithio ni acio meta kwatia ma hostess ni my hostess na cabin crew acio ni magamuciarithia amwirite ni reke nguteithie ngwire riu ta imagine wirite mundu uguo agacoka agaciarira mama Lucy au ainema we wamwirire amwire tagaciarira ndege-ini wamwirite ni muthenya uria unyitwo ni ruo uguo ruo rwa kunyita uguo ambulance kauma hau ĩronete airport atiri undu ungi uthio gaciarire ndege-ini ambulance ni airport first stop toboke uciarire ndege-ini acoka aciarira Wangige Health Center mundu ucio ni mugucetie thi muno ni mugucetie thi muno na ne ukinya handu akona nduri muhikia wake nduri muhikania we ni na iguru ria guo ri ruo nwanyita na umenya atiriri maundu maria turanagira to macio physical ni nginya kumuonia ati we nduri mundu ungi ungienda in fact bende murendana ri ungihurwo ni your ex ona ukimundengeraga thimu arie nake nigetha amwire thimu yo akungihoteka ndakana mihure ringi exactly ndakana mihure ringi waginya mwaka umwe mwandina nake mwaka umwe akaigua atiriri ona uria murari na ngoroko ukinukaga perfume ya your ex yoroko ukinukaga oria wa mwirite arie nake amwire mutikaraniria ringi riu ri urenda kunjira ruo ruru ruhana ati ni ruingi is painful in fact andu aingi uthiaga ukamwe onio rangania ni by the way ni twatiganire na ni ndigacoka kwaria nake ona tuthikaria nake ringi nwanyita agacoka kurora thimu-ini ri akona ni mutumeire mbia to kwaria nake nginya mbeca ni wingite ati ni utumite ai kuria riu ri haha atia nwanyita ukamwira riu ukamuturiria maru ukamwira no uria tu kiundu kinyitaga mundu ndigacokera ringi mugeni na ninge ciumia igiri ninge nwocio ninge no nyitirwo riu ri ruo ruu it's very painful tondu kaingi na kaingi nigetha andu matuike ni megutwarana kuri okirio nawe witikagira gute you have to sacrifice something he kire witikagira gutigana nakio ukaiga atiriri nie nginya hau twakinya na tondu ni ndenda uyu na ni ndamwenda nie ino niyo sacrifice yakwa wanyita ino niyo sacrifice yakwa no menye nake Saitani ni akoragwo akimenya kiria watiga ndui niwe wamukagira watiga ni niwe wamukagira akakuigira wega no ikaraga ikurehagira yaku nginya muthenya uria ugakurumana aga sa bagereria na raji eni it's been long eni au sio watigire bagereria na raji by the way na is a man maybe you got married anyita no ari mundu waku uguo tu Saitani akarahura uria akimwira riu ri mundu uria waku by the way ri agikira tu one of these fine few days umuria raji and you are married anyita wewe muhiku nake ni ahikire wanyita muthia mwikoraga karangi mukiria nguku Saitani aye game icio muno anjawa ona ndumenya gore wae wamenyire namba cia karangi ondaga nguku we guku barabara-ini mugakora heu utajira atiriri uria ngigatuika ni kugundura kana na mangatuika ni mekumenya ri ruo ruu weciragia rukorwo ruigana ati ni ruingi na no ngeraigua atiriri JB na raiga ati wendo ni poison ndingikuraga aca no ni kunyarira gekagiria nginya wone toro ndo ngikoma ndukomaga by the way no menya atiriri ona umwirite acoke kwao kana we urite tondu no ure kamakadua na gatoro ona hingweyo ndungiona toro aca akiri poison tondu kiria gikite no mwire tu atari hono riu hakiri meciria maku mothe mari o haria makiri o hau uyu atiriri anginjika uguo niki na maundu maria mundu ucio anjiriire anginjika uguo niki nwanyita na ni ukunyamara ona tucemanagia na andu matete kiro no kamenya niki kiratuma
Agora ni abirie kura ngofu kamenya ni maeni. Gakora te ni arathie thiko ici ni arathie gym. Exactly. No ramenya gym ira i hau. Ni ngoro. Ramenya ni the heart. Yes. Maundu maria mundu cia tukanite na amacemanĩtie namo. Let me tell you one thing. Gutire kunyamara koru ta kunyamara kwa ngoro. Gutire kunyamara koru ta kunyamara kwa ngoro. Tondu kumanaga na kindu gitagwo bitireo. Manyita? Yes. Bitireo. Let me tell you. Ucio ni murimo moru pio kata kavaida we na homa. Na ukireta ukahenuka gwo gaikara gwo kahenukwo. Ukahenukwo tondu uria umunyira ngaria gwikite ri. Yes. Ona ukireta haha ri. Aba gwathimura. Ugathimura ni andu makauga mundu cia na homa. Mundu cia na homa. Arongireta haha nge tukona ritho riri harurukite ogwo. Twira kairitu gaka. Irainagia mutu ogwo. Utekumenya we ni muti urainainia. Gatari kunyamara kwa ngoro. Yes. Riu maundu ma andu meranagira ri. Out of experience. Yes. Out of experience. Tondu no uricemania na mundu ringi na ringi. Ona aria wataire, no aria watigire. Ucemanagia nao. Magakororo gwo makarigwa atiriri. Ati we uri othina ugika atia. Tondu we no arigwo wagiriire ku. Yes. Tondu okoro ni maheni we namba imwe. Okoro ni ukora we namba igiri. Wanyita? Okoro ni kwaga kuhingia ciiraniro we namba ithatu. Namba imwe nginya 10 ciko ofici yaku. Yes. Maundu maria moru mothe mekuo. Ni ni tuli twacemania na mundu by the way. Twina murata wakwa. Ngona haria Zimamani. Ngona muhiki ucio nyito. Ngeigua mwita. Akimwita. Akatuga kwa Mwangi. Mwangi? No amenya. Akamora Mwangi akimugama. Na ndikirugama itondu ni agitwo. Na ndikathari njaga. Ngimga mwira atiriri. No kugeithia no kwa nduri hakiri. Na ni barabara. Wena gukindira. Kamu igete atia. Atiriri kariki. Akija ana maundu macio no maundu maria mundu na mekanaga na mundu wake. No ni matiganire. No akamenya mundu ucio ari ona ruo nginya kuona. Akire nginya mwinu ineta akaiga atiriri. Uragia ndike jamanagia nawe. Yes. Ndikwariria na ndikwihugurire. Ni maria mothe wanjikire. Ni marurumukaga ndakuona. Maria mothe wanjikire. Matire mauma ngoro. Na menya ni ndi gwaku. Na twana twakwa. Gora wanjikire we. Muito uyu no kugira kore mare mwe no gwikira muito uyu. O mundu agiririe baba nyire ndaguthomithia. Akigiririo thio gathome. Nanyita. Aikwira kuhikia rikuo kwega. Ona agikura wahika ni aguthii na mbere na gukurihira ugithii na mbere. Yes. No ni mukora. Nanyita. Miaka iri down the line. Yes. Mukiurano. Wacoka kwi babanyu. Babanyu aikwira atiriri. Ndikiri na thina wa ngarira wi mwana wako ai. No ni mbeca iria ndenda guthomithia nacio ri. Twacirĩire na maituguo. Koguo ndire kanyamu. No riu ri kugituka hari undu ngihota ri. Ni kai ndingĩkegiria ai. Anyita. Ucio ni agwithamba. Ni agwithamba. Na hindo wina kana kamwe kana twana twiri. Mundu ucio ri ona ungicemania nake ungimwihugurira atia. Ndungimwihugurira. Arume no mehuguraga arume matire thoni. Thoni cia igoti igoti na matire rukove. Ala ukona ikuhurira thimu. Murume no mwikite macio mothe ri. No angiraga akauga atiriri. Yario Peter Sidwere. Tukage ajayo. Anyita. Yes. No angiraga akaiga kiundu kia muthemba ta ucio. Ona macemania nake. Yes. No kuigwa agikwariria. No amwikira kiundu. Yes. Amwikira kiundu kiari fani we. Na hitete akaiga atiriri. Ringi. Mutikaraniria. Ona ndakenda horo waku. Yes. Ni undu wa kiundu kira wamwikire. Ura wamwikire. Mwaca handu ringi kagongona-ini. Mukona ni mwarugamana. Mukurugamana. Atumia matirugamana. Odio mwegeta kiundu ri. Odia ni hinya muno. Ona angicoka agia na kuru ati ni ukorwo kundu kou. Gongona-ini ni akurega guka. Guthie. No mundu meiguite onoroka na achari yaku ria wakuhikirie thutha wa mwika maria mothe wa mwikire ri. Okorwo oro kou na kwanja hindi ukore humbite wega muno. Mukiriega. Ine kumugeithia. Ina ukimwira uyu niwe my husband. Ni nani njitagwo ni Munyiri na ni njuno kwa na akijigua. Oguo tu. Ni njitagwo Munyiri. Akarikia.
ona mutumia ucio acukira na kuria marigo iniri yukania nake ago wenda ukirite ona ko mwina muthegu kuri ona uhenda ke mwetu tukiaragie otangegeithia na gitio ona kimenya ciana ituraga atia ni kwenda kumenya ciana ikora ihana atia aramutiriti atia mundu ucio no kimenya ni gwiraga ona ko ni aremi uri kura ciana ndukana ke ciana cia kwa irio ni thina no kono aiki kurira ke gwira atiriri murume ni hatari murume ukikia kiria nakio kiria arenda ukigikia riko ri ona kore gitunihite atia ri akagia guoko akahia no agatigane kiauma kama ona ge ironda atimia ria makamenya uguo ri wanaume Uyu Wendo kawe kari ngano cigana iguite ukaigua atiriri mutumia ng'ania neumire kwa ng'ania na agithie na akihika na nyita ugacoka ningi ukaigua atiriri ona kwa arahikire ni marahitanirie ni tondu wa murume ni tondu wa aria mahikanitie mbere wendo ndwaigua ni aregire kumuleti go ona ti kumuleti go guthoga gutharia karibu anajaza na watu akigwa ndagura atiriri wendo ogwa igwa mundu gwitwo ria kiuga ni unyamaragia ni unyamaragia uria andu matanyamaraga muno ni arume aci matinyamaraga ihinda ira manyamaraga nini mundu acoka kana ta move on manyamaraga hanini na kiu kira munyamaria ri ni acoka go hakaiga atiri tare kenyone ringi no gale waketa kenyone ringi adulteira asante sana. Nobody knows you when you are down and out. That's a very, very strong statement. Yes. What you are going holi dhania? You are going ofiti. Asa ate arata. Ya tito ke holi dhania. Ewa tajira atiriri by the way no ndira umakagia biu. Ni na hau no ha makagia. Ewe ni gwituleka tundu. Ndetiguo. Yes. Na ndoyo na ndokire Nairobi. Ndetiguo. Ndoyo na ona ndaima guku njoka guthie ku. Niguo. Gwatuka. Ndoni mutumia wekiritwo maguru ma ng'ombe. Yes. Mutumia ka mundu ndurume. Ndio no ndurume. Ndoni na ina kamutingo kana ina koguo. Ndoni kamutingo. Ni mundu ndurume. Ni mundu ndurume. Kari kia ai kwatu kia guthaka na mutumia wene arekirwo mahungu maguru manguda ni manguda macoka ni mange macio ni matugu ndoni ta mena hooves ija tuguo na hooves ija tukutithia nguda arora ndona atari manguda utanjira atiriri we urenda gwitonyeria na mundu wina uhoti tocio ati ofiti mundu wina uhoti tocio wa gwika mundu uguo mundu gwetha gwika mundu uguo tondu tutue side haso yaku ni iriku no he kwenda riri andu tacio we ugakoi na murata omwe andu tacio wa batara omwe oi hakuhi nawe ukawotuko muru ugagitaraire ugagitaraire wagiroka iga atiriri ukamuhurira ukamuria kawira kare no urutaga ukamuria undu ndi wa mawira maingi ndi ndiramenya urari uriku arara gwikira mundu maungu na mutingoe Ndoya woka na pesa ni maundu mangi ukandigira ni gukane hena mundu ukwenda mundu gucokete guthakana mundu guthinitie mundu rathakana nyina wa mburu aungu akona maguru mabude na mutingo andu hakumuraga ri uramuragira ki oikono na mundu ino atitocio ri no hegega andu aukiuraga mundu ucoke unyitwo ikio njera ni eroro ngwe ona wena mahuku na mutingo eri arikaraga nyumba na riumaga kana kuma nyumba kogo mutumia akwa safe nake mutumia wake akarihagia andu moke mamone mutumia wake arihagia show we urenda we sukumania we sukumithanie ati nginya ati wiganire he mundu tocio na mundu ucio ndumui by the way yes ni ndakuna statement ira igwa gatia ira igwa wega atiriri ati nobody knows you when you are down
and out. Yes. Nwanyita. Kogo onaria makoere. Matikoe hidari. From that point. Yes. Matikoe. Na we horithanagia reke guteithie ngwire. Ugate kindu gitagwo you quality time. Yes. Reke kinya na family yaku. Ugatiga maundu maku ma bata. Nigetha we ingiranie na andu acio. Yes. Nwanyita. But nobody knows you when you are down and out. What do by the way ona kono guteithio ko giteithio hidari igana atia. Let me tell you one thing. Atiriri guragi ona kono guteithio ri ona mwina muratate na mundu even your brothers and your sisters kama ngiguteithia hidari igana atia nini muno. I'm telling you niko igwa ati nobody knows you when you are down and out. Wewe fanya mambo zako na niguo njiraga mundu kindu gia mbere ni atugutigirira ati wewe sawa mwina family yaku. Manyita. Undu ucio ngiri tiga no horo wa kwihurithania na utagituika ati ni kindu ndirona ingikuwa nyinukirie ciana. Ingikuwa nyinukirie ciana thotharu ni gatoke kinjita gwaku ri unjira njikire macoya nona macoya na rurigiro rwa twitaga rwa nginga rweta wate rwa makongo rwa manyira rwa makongo tuhaga macoya na ruo guo manyita nigetho okay na traditional dance na njikire nyamu ici ngire ciitagwo kigamba unjite gwaku na oe na nyona ni nguona mbia ona tuge ati ha mitambo ini hano tugire haniria ni goka jega tuthurani thekera wondeire tutukuhe watu wana turia tuiro sitagwo baika eri jegere baika jogende kanyamuka ado akanyatha ndukona kanyatha kinaje poje cia baika kira kanyatha tuthurani kau eni joge jegere migwe yakire ona utagebe ajege kuna ndamuruta Tuiguithania ahora njira nyie njitagwo Mansaimo ukunyona hau ndungijaga why ndungijaga tondu riu hindi yo tigwe sukumithania ndire sukumithania nie ni gwetha ndiretha kindu gitagwo uboco nanyita uboco na gikiona ati uboco ucio ni mwega ri na njugua ati we wanjita tunjuke nyine ria kiome na akio wa murera na mundu gwitwo ria jokende hagude mainire iguringa rwimbo takindia uria tari wona Mario Mansaimo level ogo. Mario ni Mansaimo. Wacha hidio na ndugu mehagiria nyitete nda nakio. Ngioneka. Ngioneka abs. Sitagwa abs. Kazitagwa ndui. Six pack. Ngioneka ma six packs. Ndebo kiona. Ni tondu ni gwetha uretha ihinda riu. How ndirabatara covid. How ndirabatara covid. And let me tell you one thing. Adwana mana thie to those extent. Na mundu agakinya akona atiri ndie ti covid ndenda covid manyita ndie kire ndenda ni ati relationship yakwa nawe is as much as I benefit manyita aikone kuona kanyamu kuma kuri weri manyita hindo ni tugutwara ntoko ti covid by the way no gutigitweka atiriri covid ni ura wonaga atiriri ati kata ni ene hota go spend ngiri 10 o muthenya and I want to be there to spend cia kwa ithano nani nigetha ati tuhanane mundu ucio riro gengirwo maguru ma ng'ombe ukagukwirorera tandu ari angi niyo gakwari wa mbere kuriha aguone wena mutingo wa ng'ombe na maguru na leo ukatuika ati ndi ukagwira ati utuike ati ndurehota either biashara yaku ni thiru either kawira gaku ni urabutirwo either ni uratahirwo kana maundu maria makoraga mundu wa guku thi let me tell you one thing mundu ucio let me tell you ona angikorwo ni akaigua tha ona angikorwo hi mundu ucio ati ni agakinya handu kabundu kamugere thiini wa mbeciria make ni hinda inini muno it's not for the longest time nwanyita tondu ona kena maundu make ani mundu wa guku thi nwanyita kugo no kondaga guthekerera ri ni akaremwo ni gukurira ihinda iraya nwanyita na kaingi andu acio matiukaga gukiria mundu tondu kata kungituika ati kiria kiratumuta ni milioni imwe ri milioni imwe na ndina milioni tori na ngimunengera aikomone atumata ho agacoka gucokeria atia na uragia atiriri ndamunengera ndigona igiri niguo ndutete wira murito kijica kana ikinya ithatu kare akoragwo ni arie na andu wao nwanyita na andu wao ni moi ona matire kindu ona matire no hoti no to no hatahwo ri mundu ucio gatagati ka milioni icio ciake ehithiire ri no agwetheire ngiri 50 hajira ngiri 50 he milioni imwe ugigake muthuri
Ona thiete ngiri igana. Ukikaona kona nigetha ati tuikete nginya milioni 1 uthiurukite nginya ku. Akire guthio rathia akire gukura ku. Na hiko ate mundu akugaga uguo urakohe 50 ni murata waku riu ukugaga ucio ni ungiamba gukuokorea. Ndakwirire atiriri. No na tha ici ungikoma thibitari na nigukuhitha kana nie ndi Saimo me thibitari nwanyita andu aria njitaga arata kwa hakuhiri ni hinya muno gutuike ati Saimo akoma thibitari meri 6 ati na he murata oka consistently meri 6 ati okiumia ni okaga nwanyita ona ti o muthenya okiumia yoka once he muthenya omwe tu oka kurora murata nwanyita endo niguo menya andu kona arata endo niguo menyaga murata waku ura hakuhiri ni nyina ngari kana ngamenya nyina mburu nwanyita tondu ucio no erutire okage o muthenya na kote kota guka o muthenya ni undu wa maundu make ri ni kuri andu wao kana andu angi kota kwa sign muthenya uria taroka we ni wo guthio muthi uthio wona muthuri uriku ucio uthio wona muthuri ucio no mutwarire kina no aria mukundukagia barozi nao moranagia atiriri muraigua atia ai ucio mundu ndari kwanjirie ari kwa Black Friday last week ri no ngania na anjirire ai uria aramutigire ndana mutigari mwene witu na ngai ucio reke tuge ni ahota gukiteithika akiume ugua atiriri ugua mera na atiri rujo no nginya ko ni mutorie muno oni muda zora na gene kama na anjirire atiriri ananjure tuziko toto twiri twacuru kuma hau arangitirania magego ndanahingura ringi na rithore nawe cira nirakuona no ndaraona onaki ndarekedo wamwika uguo gutiri kitalo na nenda to cianginyanirio ti ati ni mundu thiete gukurora akona urio hana aca na icio maraciarereria makenyua riu ri nikaigua ndakwira atiriri uikarage ukiririkanaga atiriri a withi na wi down na wi out nobody knows you when you are down and out anyita wi hari athi andu aige matigwiciragia by the way ni marega uhoro ucio matigwiciragia nacio ni mwitungumanagia nao aria angi ni njira wonirie makinyita raini angi ni ku introduce wa ma introduce ma biashara ini angi ukimandikithia mawira anyita angi ni wocokanirie hiko ciao angi wa marugamirire mohiki angi no rugamirire ciana ciao kibatithio anyita ndukimona ndie ndari atire ni mundu ungi na murata wa Felipe ngai akurathimage muno murata wa Felipe ajiri atiriri Felipe ajiri atiriri mundu ucio ni akomire thibitari kindu ta mieri 8 nwanyita 8 months rere umire thibitari okire ku introduce kuri andu ni aratake matarake mumenya tondu mieri we nana mundu hi mweri wa mbere mathire kimia kia mbere ti mweri wa mbere mathire the first week kuma hau amani ni ndata wonjo ni rekire accident muthuri ni we no riu ukire sawa riu ndi sawa tie na uru ngai ni andeithitie wanyita so imagine in a period of 8 months where andu othe ni mariganirwo niwe they don't know you anymore andu aria makuonaga na aria makome hakuhi nawe ni your family those are the only people na most no ukoraga ona tie our brothers na sisters acha rege ukoraga mutumia waku na ciana ake ni ugirikana ora mutindikanite muno tondu kwa moto alita nake mugithire ukona mutindikanite ona kana okayo once per week ona kana kwa muthenya ri ago kokora kohitokira okakora kani urairie mwaki endo wa marivoti baguma kwere gitari thiguo ndwire gitari rietaga mundu na ihenya ugetona ihenya bagikona urio hana etaga mundu mageta mutumia agithikiriria akigua ona process hihi iria uratake ukana gutake ya irigia oko ni healing kana ndagitari akera mutumia tutirona kinina kiria thiko ithatu ona ni makuga kuga mundu uri haria murimu ria nago tutinge muhutia na kahiu tondu arabatara kindu gitagwo ni guthinjwo no tutinge muhutia na kahiu tondu ahutio na kahiu ndagukira amaka mutumia akaiga ahutio muhutia ino wakwa kana to hiyo mutari Nege especially kitu takaza stage kinya gokero ndungi kucanja rio nemwe ganago mundu ni aiguitha ni tondu aigua ndakwira atiriri ni ndi haha nditungumanie ni undu wa mundu aca ni njura guthiaga
I know. Yes. Nini ade tukubanya ndo wa mundu. Wenyitithania na nasi yakwa hakuhi. Lekania jikana na nyina aburu hau. Na nyita. Yes. Na ciana ciakwa. Inyo mwe mundu ucio na ndaikarirwo. Inyo wagai gutondera amenya atiriri. Ndacomoka na guku ri. Yes. Aria ndiritwika ni ndathua kuguru ri. Ndathua kuguru. Weno ongira guthukia. Ucio ni weingira. Guthukia kana etha ngari tungiguthuka. Jikira kaundu kana. Tondu njua na kono kugombera ri. Tungigombera itacoketie icio ingi. Kati kwa na ka WhatsApp group ga guteithia. Turaruta mundu miteta alwe talo. Tucoka tuigate itina igana biro ari hospitali. Tucoka honinge WhatsApp group ni atongerere. Adocio teithia. Ai. Adocio teithia. Ni anini. Maiga magera na aragite ni HIF ni. Kata na insurance. Kata na insurance. Ndio gutire kindu utameretie. Ciothe ni umeretie. Ogithaiterwo ture muoyo. Yes. Ona kiwa mundu akiuga, ukiwa mundu akiuga atiriri, ai, acha we. Moda gwokiria ngirima na mana thibitari haguo kumenya undu. Ndio no komete ku. Yes. Akiria ngirima na mana niki. Ai, we. Mundu ne agutumia. Murimu ucio ari uri kuyi. Murimu ucio tari uri. Mulaigwa tari kwa rwarite. Mundu ari ngirima na mana haguo kuinukio mucii. Akarigitiro mucii. Aka marihirwo nacio kae kumona. Ndiarirwo uthondekwo ni mutumia waku. Mugagu aguturage riu hau. Andwe. Na ndio ni your friend. Yes. Mundu mwaje no hakuhi. Nanyita. Uheaga thiri ciaku. Mundu ubesira because you tried to fit in. Yes. Tiana maundu maingi. We okoro hena handu ungiona umithio ri. Thie hau. Nanyita. Yes. No ari harakinya ate kuga ati we ni kwiringiriria ureringiriria andu acio kana nigetha ufit. Ati ukoragwo wikirathi-ini kiu ri. Wiyeherie. Ukoragwo group-ini yo. Tondu riri. Nirio rinyitwo ni undu tocio igwa ndakuro no ko ni murimu ati uthie thibitari. Gutuikaga ati agokomete agaku. Nanyita. No ari ngiri magana mana. No makauga. Yes. Mundu agwo kuria mbeca cia muthemba ucio man. Ai ngiri magana mana. Ngiri magana mana ati. Aya kari kige rathondekwo. Riu ri. Niturahothire. Twahothire mbeca cigana. Twahothire ngiri magana matatu. Ma 13. Na itiganite biro. Riu kwacoka gutuika ati tijiganu. Na timuhonu. Ninge maretia ngiri magana mana ma 53. Cio maretia. Yaguaga atiriri. Wani na ngiri magana mana ari. Baire kuinuka. Ino. Gimaga kwa mukagu. Amranyi wagana ojo isi agoro. Mwenyewe ana mizinga. Ona maita maite no uga mati otira makire okariha. Yes. No ori haga. Gagwire. Ona njohi uguragira mundu ri. Uri mundu takoragwo na ngatho nayo. Yes. Ona maundu macio wikagwo na gwicukumithania kuu. Kuri andu matari na ngatho nakuo. In fact we ukoragwo as a conveyor belt. Yes. Wewe mundu atu wa mwezi time na acoke mukinyie mwena uria. Okore kwenda gukiru time ri. Akiona magikana muno tondu ukoragwo wi comedian. Yes. Umahe atu story. Magakena magatheka makoya maguru. Magacoka mundu akainuka gwake mukenu. No muthenya uria ukahongoka. Agakuona hana barathi unikite maguru. We barathi ngiuneka maguru. Useless. Very useless. Fatara barathi ngima. Ndio kanuru amenya. Fatara barathi ngima. Uguo meonaga. Fata wayo. Ni maguru. Yes. Atiko kindu kingi. Aza. Ni maguru. Fatara barathi ngima o uguo meonaga. Ono thakoci wayo na kigi othe. Ono uguo koragwo ihana. Ni maguru. Ngiuneka maguru. Yes. Uguo. Ni agabata. Ni useless. Ugigithie na mahenya ku. Rutire. Ego guo ri muturire ono nginya uikare wirorete muno. Wicekage tia kwenda ati especially ana kiaya. Manoka hia ndea na Nairobi kwambia tu biashara hia ndea. Wacoka akoraga andu anyama kima andu mena indo. Urenda mutinde mukiururaga nao. Nacio ukaigwa mundu we establishite ginya kindu gitego branches. Na ginya branch keno. We na igura kamwe. Ona wayaga indo gwake. Na thire wetu ne customer kwa gwake ukamuria warigwo. Wayaga indo gwake na deni. No je no renda ati mumuvage na get around. Yes. Oya manjara jichunge. Ikaria gwaku. Rora mutumia aku na ciana. Reke magagira maugi atiriri. No ikareirwo. Ona gwathira gwathire ri. Uria tuona mundu ucio ndiendete muka. Yes. Tondu muka. Arugamire nake nginya ndeka ya muthia. Wanyita. Yes. Nginya ndeka ngi. Ya muthia. Ya muthia.
ati mutumia waku ati na hinde ya mathiko maku arebi ebutando aya ngona no urathambia andu moko agethagira andu gwa guikara ataka matigageite no we kou no metale ithando koine aroria ithando kuri herio hauri egereza mazicio mairo na kakobia egereza munyuge kairo na Andres Njiro ira guona kagoti kairo but she has no feelings tondu we maisha maku na muturire waku mautuire wa andu angi andu matangi guteithia andu matangi kuguna ona andu matagutwarite handu nanyita no wega wikare umenyage menya raini yaku tondu ariri oh twaiga stop trying to fit in. Nobody knows you when you are down and out. Hakuna mtu anakujua. Andu ekene mboy na mathomete no tiru turamera ona maraigwa makigatiriri acha maraithira magicokera ariko maramenyire matira magicokera ndeto icio ciake gariko maramenyire ne maramenyire ngako yo horo ngwe wamenya umuthi ati nobody knows you when you are down and out. Por mundo koi mundo koi agutiritaga anyita odo umwe when you are up there and on anyita up there and on egugutirite in the same way otore when you are down there and out anyita so no mundu uri oko tondu mugikena mwakenaga nake ihinda riri akinya rya kuria kugirika ri mukagirika agaguteithiriria ihinda ri uragirika no ndo ingene ya hindira ri and you are up and on there ndamura ina vidirida to celebrate until na kuina harahera gwatiriri atwaraga Kanivo disco wakera kanywe amarura titi johi amukina una muina mweta moko iko mojita asante sana. Oh, I created you in your mother's womb. Nilikuwa nakutambua. Nataka Charles wa Shira. Na tulirika niyo gwatenga ine yakowe. Ona mana mothe okoragwo kigerera. Na ino wewe wake. Lakini kaigekera sama keduma. Let me tell you. Tareu tobiuga twathie thabari. Ya githaka-ini. Anyita. Ni kuri njira ire ikoragwo ithondeketwo ko. Cia kugera kugithaka-ini getha tumira mwana uri ungi toria andu aria mari matene mathiana nyamu cietagwo caravans anyita kuria matuikanagiria hega tucira twa kwanyu twaikaine ati kuria tuikanagiria ona andu magitonya mithito-ini getha maumire mwana uri ungi ni kuria tucira yo ni yokoragwo njira ati igeragwo yo anyita no gigitonya githaka-ini ucoke utuike ati no atigana na tucira tugu urenda kugera tungi na kuguo ciaku cia gwithondekera ri ndirenda kumbirira haria andu aria angi maraumirira umenye wa mbere uramba gucemania na indo cietagwo mikunya indi tiguona kindu ameona mitare yo ni uramba gucemania nayo ucemania na nyamu cia ihinga ithuke cirakuhinga on top of that ri ucemanie na ene mutitu nyamu ugacemania na hiti urio ugacemania na muruthi urio ukigera gaceri-ini karia ngai akoragwo athondekete niko gakari utuikanirie iyo njira umagira mwena uria ekwendaga umire no atuikanirie na guku ngiri kuigua ni aragire ihu arogtheri Nitoni handu athire auma gacira-ini akimira gacira-ini na ni arona haria kinya turi kinyite no habarire ukinya no we akona ta kare karaihu ona tikona ta karaihu andu angi no na kwenda gusample ejirete enie kaya aria maturire no kai mekiri ati to andu ona ni geri yakwa kedwikaniria yakwa kaigua atiriri ni arohirwo ai ucio kaigi ko areti arekite nigetha o yao iro okaigua baithe ona kene nginya tuma ohona ti undu wikite ni ta indo iria ciakorete mwana kana tuiguaga witagwo handling stolen goods we ndui maundu macio uga ndaratigire thukuru tuma undu wevani ndarabutirwo handu handũ-inĩ tondu he njĩra ĩrĩa ngai akoragwo atuĩte nĩ weno nĩ mũtitũ-inĩ
twe mutito-ini tweko mutito-ini nyamå ciäkuo citiatä kå ragwo ciåragä tå tondå atä mwä gacera-inä kana kagä rä ire atiriri muthuri twi mutito-ini niguo turi tukaumira uthari-ini karumbeta kahuhwo twi mutito-ini na warũmĩrĩra gacera nĩ ũkaumĩra na tondũ Ngai nĩ akũĩ na akamenya wĩ wake rĩ we Ngai tiwe ũkwehagĩrĩra aca we nĩwe weheraga ũkauma njĩra-inĩ ĩrĩkũ ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu igũrũ akauga atĩrĩrĩ na ndona ta he mwana wakwa wĩtagwo Katai na njĩra ĩrĩa ndona atuĩkanĩria rĩ reke tweterere ogo thamiri yangu ĩgakwarĩria nĩ kwĩraga wega mũno ũguo reka ti wega no anyita mũico tũcokaga kũigua atĩrĩrĩ ona nĩ arahũrirwo rithathi nĩ borithi tũmaũndũ tũtũ wonaga tũgĩkora andũ ũkaigua atĩ ũrĩgua atĩrĩrĩ atĩa mũndũ ũcio arakonirwo ngiri 460 arakonirwo ngiri 460 angĩkonwo atĩ na mũndũ ũcio tũona atarĩ mũndũ mũũgĩ kabia kugwa mundu akwira ukigwa ukamenya ri mundu raimire gacera-ini ni raimire njira-ini acatoka aiko mundu wetagwo mukatana ai manjire ri ageragwo ni getha mundu aimire mutito mwana uri ongiri acemanire na andu a Nigeria magemuya milioni magana kameli ai milioni mugwanja chamatia muire nyingi wanyita wacho mukauntu iguaga uyundu wanyita tuiguaga uyundu aragwire na ngari koria ati aragwa na ngari ni accident kana niki to macoi mamwe igirire tuo maramurundire kuria raumite tiramenya kaga biu wacho ukaigua atiriri ani muhingi arainukagia makinya hari agetagwo rwecabu ri ngari rombokeire hau yakainukia muhingi iragwa na guku thi niranyita tondu tiari ni umete ki leri-ini wakiuma gacira-ini kau utuikanagirio let me tell you one thing hingo ciothe wauma njira-ini ndakwira ona kona o mutitu turatuikania wanyita tutuikanie githaka kiria gitagwo Nairobi National Park nikio turatuikania twirwo atiriri andu mageraga ha ndwikinya ukorwo gwikirite waya cia thitima we okuge waya thitima uge atiriri reke niĩ ngere mwena wa na thĩinĩ ona ngukinya tene mbere yacio reke ngwĩre mũrũthi ũkũrĩaga ũkenete na we mũhonoku na nĩwĩtĩkĩtie Ngai ũkũrĩo nĩ mũrũthi ũcio wĩ mũkenu takĩ ũrĩa mũndũ mũhonoku eni ũrĩte ndungata ya Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ waya nyama ugecunaga riri akiri kwera tweheraga maundu ma wothe igua matukoraga tinaratigire thukuru ndanarikia masters ndanarikia PhD naraimire kwa murume ni maratiganire na muka maundu macio mothe iguaga ati onanga ni imire kanitha-ini rwona tugetaga kanitha-ini macio mothe ndirakugwetera macio ni kuma haria waguo ukorwo gerete reri-ini ya mwathani na ni akũĩ wĩ wake jathe ndakũĩ ni akũĩ wĩ wake no kiria Ngai atageka Ngai ndakarũgama mbere ta hĩndĩ ya mũndũ wetagwo ũrĩa etagwo aja Baramu na Baraki athia na rũhiũ ai atĩrĩrĩ atũme mũriũ wake gũkũ thĩ akue akĩnyamario akue nĩgetha kũhonokia arũgame mbere na rũhiũ ona thoĩ ũkorwo kĩrĩ strong mũno Koko konketeri. Wai mareri-ini ri. Wai mareri-ini tondu wai mareri-ini. Akwete kindu gitagwo free will. Agacoka akwe kindu gitagwo conscience. Na agaguthomithia maundu ma mothe ni uwi. Utakiri undu utoi kuma hindi ya Adamu na Hawa. Ni ati utoi. Gutiri. Atiriri. Aiko ni uthomaga rugano rwa Adamu na Hawa ri. Na mundu atari wathoma ni njo ni akiru iguite ri. Akaigua atiriri Adamu igitwo mugunda ari mwega piu ri. Mwega piu. Mugunda ari mwega piu. Niguo igitwo ni Ngai. Gutire kindu gutakoragwo indo ciothe iria ndaga na tiko cirutire wira aca ritwo we acirangagire tu oro uguo tu atiari undu ungi manyita enda itunda agathi agatua mundu ucio aturaga na gikabu athondekete na kiria athondekete na nyamu cietagwo kiria cietagwo atia ici cia makindu athondeka gikabu na makindu we imanjari no gutua agatua ikorobia agatua itu agatua nyeni iriku ndari na wira ari munene aca manyita nginya hindi ria acomokire akiuma wega-ini wa Ngai wanyita akiehera kidogo akiingatwo mugunda-ini wanyita riu aiko kuma hindi iyo ni uwi uguo ri niguo gwathire ri ati wiritwo ni Ngai ndugeke ũũ
tondu ndi kuri consequences iri ya mwirita ga muno yes amwirita ya mukare haria atiri ndungi in fact na mwirita no ugo mugaga ata no guko mugakua anyita akisaitani yuka na wara akisaitani no gukungagia ginya kuria kwi waya ya ukungagia wega na no agaguka direct kuri we saitani atuma mwirita to akarugira dirisa akaumira dirisa agatigacia aria ke toro alema mumleleta makamudhomithia akarugira dirisa anyita yes akauma na hwaini agicoka kana mathaa maria gucoka uria maima nake akamukinya ciande anyita nigetha ahota gukinya gatirica-ini nigetha acoke rero dirisa oro uyu tabe uri ukiruta wira ucio wothe na hindi umite njira-ini ria mwathani riu we wi moko-ini ma miruthi ugicoka gukiragira ukaigua atiriri ona gutiramenyeka ni aramena andu aramena andu niki tigari uria kuracokire gwekwo tutwiria ri ahathi mukora twikire ena ihu mugwarani atiriri kaini tukaona niguo kainaga kwaya wega aida kakoraga ngoro nginya metagwo atia ndugu ici irakamerageria matari iretereire ri nigetha karikie thukuru ri gakoraga ndugu icio ngoro nginya nacio igakunga waya igagĩkorwo ng'ania nĩ arathire ri ndetekia gũtirĩ mũndũ tangĩthiĩ kakahenga ndui no riu ti ari muturire ni weka atia nĩ wacenjia na mwena uria wakumirira ri uria wakumirira ne kuvoca urute wira munene muno muno tondu ri maundu maria gukorwo akirwa namo ni maundu manene gukorwo akirwa na mbogo arwe na miruthi arwe na hiti nigetha maundu maigakinyanira tondu wari turari uhoro wa rumena wimena we mwenyewe ni arehe mwana ona ni aregwo ni tondu ni ningi no kamukacegecege gaka mundu ningi marari nako anyita une ithe uno amwitithia guka na nenda gwitwo guka kwanja baba wanyu turathikiriria miaka yake bado no munini baba wanyu nenda gwitwo guka awitithia guka au na laugite we guthomithia nginya haria ukahota nginya haria ukahota riu no ambiria kurehe maundu mangi ma gucoka na thutha mukambiria gucoka na thutha na no undu ucio tu wa kuma reri-ini Ngai agikuwi Mungu anakujua let me tell you one thing wira tiriri ona Biblia he andu yugaga atiri ndirarikana he andu yaragia uhoro wa maguru mahiuhaga magithie gwika uru na ithuĩ twĩ magũrũ mahiũhaga mũno magĩthiĩ gwĩka ũru tarĩu no tũtigane nawe Njoge njuge atĩ uma Keno twarĩkia wĩra haha Keno gwĩka atĩ na mũndũ ũcio ndangĩkĩhĩraga Juja athiũra twĩre njuge kĩome njĩra atĩrĩ ndũĩ nĩ arĩ mũhiki akoragwo aigĩte Keno magũrũ ma kũhiũha ũgeka ũru mituke akuya kana mugakoni mundu twatigana nawe haha ngicoka kuigua ri ati ona we ni anyitirwo ukoragia mundu ucio aranyitirwo ni turari wira twakimire wira thaa igiri ugacoka kuigua ndiraigua atiriri we no utambagia mbeca ici cietagwo ciakire cietagwo atia mbeca icio ici takoragwo cie fake money we kundu thia gucirogota ngaiguaga atiriri ona aranyitirwo kirimani ena ndora na mbeca fake cia milioni 20 uiguaga atiriri na mundu mukoragwo nake nwanyita na mwatigana nake no thutha ndagika cigana ona ri uraigua mundu ucio ni mwike atia ni munyite nwanyita nwana squad ici wonaga squad cia kiria cia matatu ona matatu-ini mundu anegeragwo metagwo atia maheagwo squad kamagira ni kiria ni ariu kiria riri riu haya cio riu matereva macio nwanyita mundu agwira reke nyambe ndie raji nwanyita we nawe wike uguo akamwire ndite raji uthie squad ino imwe town anyita ucoke reke atia ucoke ngoro ndarikia kuria aira guthie ithatu ukaigua atiriri yagwathika rodi na ndinagwa bambu-ini yagwathika gatagati rodi gatagati komete barabara tondu uthira mituke ihenya nigetha uria muira arikitie kuria ri ukorwo wakua maita mangi meri ukienda kumira mwena uria ri no nginya ugerere njira iria yo iria egeragwo na ni kuri nginya traditions cio riegeragwo tondu njira yo yatumitwo kuma o tene na yatumitwo na ina andu ingi muno magerete ikomagara wega nanyita hau niho hageragwo ndagwira nona nyamu ino itagwo ndagwira itagwo national park
National Park. No na National Park. Ogiuga murenda guthie National Park. Wabere no nginya muone thigari. Se National Park. Yes. No coke okorwo na mundu wi na motoka ya. Ya mukuite mukunura kure iguru. Nigetha muone ki nyamu. Tondu nyamu icio itire gitio giaku. Aca. Onako itikuwe. Itio na gukunja biu. No ora nginya na uhuru agituikaniria go. Yes. Ike mure ikenete skiugaga. Cia president. Izo itire na gitio. Izo itire gutambura. Aca. Wanyita. Na waima wega ino wa Ngai. Warike gucomoka thiini wa njira ndakwira. Wacomoka na guku thiini ngiri. Ndikoragwo na gitio. Aca. Iyo na ndikoragwo na ndigutamburaga. Ndigutamburaga. Aca. Iyo ndigutamburaga. Toiguaga oraringirwo Kayole. Kayole araringirwo Kayole agikata Kayole mundu ucio. Na ikaraga kange mi araringirwo Kayole. Aguthiirwo Kayole. Agathuri kange marethete. Barakaringagira nako ko marakonagira nako maona maranyitirwo na taito mugwanja fake Gathuri marenda kunogorera nako tha mugwanja cio nduku ni kwatukati ori Kayole tha mugwanja cio nduku nikiurekaga agakwira maundu maingi methoni methoni taki mundu oragirwo haria Githurai amuririkana ngari anga MP wa naku anyita watu tiga uko na ciuria nyingi muno tukiuria ati Githurai utuku ni haro ni kiarekaga ku tondu he njirere agerago iyo noko ni ukuma njari ndugakiume nyingi muno ndugagithie Githurai umetaro Ngai eko uno kugwa tikuma njari kugwa Ejere tuikanagirio. Arikia kuma hau environment ndio. Na arikia gucomoka thiini wa njira iyo. Maundu mothe no guthuka mathuka. Ndakora kuma hau tuiguaga ndanarikia cukuru. Ndiambirie kunyua ndawa. Ona ndi gwithecethecaga. Ona ni aratwarirwo rihabu. Anyita. Ndiateire gwake. Ndateithagia gwake. Ndiorire gwake. No anyita. Na gicoka ngiwanga ni ng'ania. No anyita maundu ma muthemba ta ucio. Ndiarekereirie ciana ciake. Maundu fani. Warikia gucomoka thiini wa njira tondu nake Ngai erire Jeremia atiriri ona hindi wari nda ya mamu wanyu. No ndakui. Korecia tu no Jeremia tu oi. Aca. Ona ithui. Atui muno. Na ndiaroragira. Akauga. Riu mahau njira yo. Atuikani. Atuone. Atuikani. Ugicoka na gukoragwo wi battered. Wi battered. Oya manete gina Leopard. Ndimo no kwiraga. Oti ato tana. Merirwa. Yes. Merirwa. Tondu kwi mana coka magakora matire family. Kwi mana coka magakora indo iria mari macimatire nacio. Ti ari mundu ni mutahe. Ti ari mundu ni mukone ni mukone. Indo cia muthemba ta ucio. Ti ari biashara yaku ndiriho anymore. Anyita. Ugicoka warikia kuma naku. Pera kore hathie bara. Koda ngoro thia bara. Tari ukageria thiko igere tu age ukoma kwa nyina kwa nyina ngari. Igere tu. Joka riu thicokithie ku wega ta mundu mwega. Riu ugakorwo mundu ruwite na miruthi. Na ngari ti handu itare mugura kana buvwa. Ko tigacokana. Utire handu itare. Na ko itare ngurarite. Utire utako muguraru. Tondu umira njira yumagiria mundu nako nguria muico ria gugutuma mundu agate family yake ugate biashara ciaku ugate nginya cioneki ciaku iroto ciaku ikorira hau maundu mothe makora ni utega nginya mawira maku ukora ari mwandike macio mothe ni mekura no mwathani ndakwira u ni atigire gutuma araika ake marugamage na hiu ate tondu ate bunda iguru Tevuda iguru ate timuraika ari agamete tina giate na bere kwino gwo ni aramenya ati bere kwino gwo tina funda ndirona tigwa na mundu ari ngari ni yake irarugama handu iraria ni kata iramura na kuwa rathie ri heno gwati mbere ate ngayara muhinguria maithoro na muraika arugamite na ruhiu uthie ngindo takiu ege mwanda gathi gwika uru moico we ogengirwo maguru na mutingwe wa ng'ombe mauko mabuda mokaga thiko ogicoka okale agi mutumia wangu akagia mbia hau agatongera hau agikuanania agikwakiria ukawonwo ndogakuriria Odo akori kwene. Ngore hia tu. Yes. Ko kuma maundu. Ndagwira ungitonyera githaka-ini.
gerajire reka gatia yagireire ere geragwo tono atonyera githakaini and in this world to githakaini riu we are in wilderness yes one guo turi by the way tondu tukaumira mwena uri ungi karubeta gya gatia kauho no ngirora o muthenya ni uguraraga ni uguraraga yes na kana kuigua ngoro uru to tari ugicoka uthie ona huma mundu mwega weciri areka nyingire supermarket igure maguta anyita akora maguta lita 3 ni ciringi 800 ngoro ya gutaika no aguraga outright we moguraru tuikara tukiguraraga yes every other time but the only thing na kira igatukinyaniria ni the grace of God na guikaraga tu ngai aguta menya we umenyage ngai ni akumenyete ginya winda-ini ya mamu wanyu warikia kumenya uguo ri wejua mambo iko sawa sawa na kuyuragia ciuria to ni ndoya njira eno ri niyo to ni ndoya njira eno niyo na rumene makirakiraga baithe na magacoka wathi ukakira miruthi-ini uguo kamena eni uguo na miruthi-ini na bokona ni na gukuduka no onage na ruhara tondu ira kibeti kibeti kundu arakoria ngari yake ithondekeaga wacimeni kinduri na nä arambä gukira rä akora ngari yake iyätwo magå meri igirwo igai-ini akiuma akagurara ngwä re ondå marä andå monaga aå rä gie gå comoka hau sio mchezo it's not a joke by the way mundu ni akinyire njira ria kinyagirwo yo ria yagire to ne ndure iho te guti handu rathiete guthondeka njira yaku njeru tukiugaga atiriri muico gwakurio ui gwakuria ui no ko ukirira njira icio ni gutumite mukinya okoro no ko gutuikanagiria ni gutumite okoro hana uguo hana mundu ni akiatiri aige gwake uri ui